Ng'ondu ciremathira mikira-ini ya barabara ti undu mugeni guku bururi-ini no ithui tuguciriirio ni guoya wa ng'ondu ici. Itura-ini ria Kirenga, Lari, kaunti-ini ya Kiambu, tucemanitie na Kĩenjeku wa Gĩtaũ, mwenji wa ng'ondu wa ihinda iraya. Akinya kwa murimi akihumba matonyo ma wira, indo cia wira ari magathi na inoro. Akanora magathi nginyagia agatigirira ni mohiga wega, akarika kiugo na akauma na ng'ondu ya mbere. Wenji wa ng'ondu ni wira werugamitie matuku-ini ma tene, ciana cia enji igithoma naguo na micii mingi ikihanda. Baba niguo aturerire naguo na gutiri kindu tungiabatarire twage, koguo ngiririria nona riu ndeririria kuma kwi muciari tondu ni ndona ni kindu kiega. Na tondu wa Ngari akunyaga utangari, Kĩenjeku akioerera magathi maithe, magathi maria marerete na guthomithia ciana ciake. Gitumi kia nderiririe wira uyu ni kuona ndonaga ni wira mwega tondu baba niwe wandutire wira uyu na nikio ndawiriririe tondu wari wira mwega muno. Akioya magathi macio ariaga na gaciko, rugano atigitwo akigana. Baba agicoka akinyonia kuria ndamenya kwenja, kuria nditwaraga guoya ucio kambuni yetagwo KFA. Ndiyaguragira arimi kuma miena mingi bururi-ini wa Kenya, niyaguraga kuma na guku gwitu, kagura Nyandarua yothe, mwena wa Moro. Thahabu yatharanagwo ni iganda igikinya handu riri wayo kianjia kuira na tagubucia kwa ritho iganda ikihoererekera na macini ikirugama. Twara guoya waku uratwarite last week ugakora ni urihitwo uguthie na winuke na mbeca na urimo ndie giuke kiongongerera manyo ya bei. Timenya ni kigiathire na mbere guoya KFA kianjiriria guthie kahora kajia kuremwo ni kuri harimi. Mageria ma kuhurutira wonjori uyu matigirwo moko-ini ma andu kiumbe na kwa ihinda mwaki ugithegea na uriri wahana tongiriri mbuka ringi aigithie kuma mabururi-ini ma nanja magikunja ibare na makiumbuka marorete mabururi-ini maria mari na riera riega ria wonjori uyu. Kambuni ciagwa we woirwo ni andu binafsi nigetha nao makianjie kwendia kagurwo ni uhindi na arafu aingi ao magitutariria amwe moigire ni igoti riathie iguru nigetha meherere bururi makiuga to Kenya kwiki kwina guoya. Guoya ni kuri bururi ta Angola niguo hijagwo ng'ondu, bururi ta South Africa. Gucabicuka kwa wonjoria uyu to enji tu matungitio hathara no ni rurenda rwa andu rwatigirwo rwikonotete kuona mariaga guoya uyu. Guoya uyu ni wahotete gukorwo wandikite andu aingi to nie ni wanyandika nie ndi mwenji ninguhuthira ngari yo nayo ni ona mbeca aria ni andu andike ni mona mbeca koguo guoya-ini ni uriagwo ni andu aingi koguo ni kindu kianyitite andu aingi na gikahota kuhe andu aingi muno wira no riu andu acio othe makiurirwo ni wira. Murimi enjagirwo ng'ondu na akarihwo no kumagia ita na ndumo enjagirwo na akarihana na agatigirwo guoya wake. Ugukorwo kuite mbeca ukamwenjera no kagura ukamugurira manyoya mariku manyoya macio. Mbere ni turendagia guoya uyu mwenji akagura na agagutigira mbeca riu thaici ni guoya tute na tumurihe. Wenji wari mbeca uu ati mwenji ndabataraga kwihocia biacara-ini ingi no umuthi uyu niguo ciana ithome gitunguru kinunge mucii na mucii wihande wega mwenji no nginya hare na miena ingi niguo ibaibie mihuko yake. No umuthi ona ngithomithagia ndigihota guthomithia na wira uyu na ndingiuma mucii ati njire mutumia wakwa ndathie wira asa no nginyagia menye ni ndienja na no nginyagia ndika kana kaundu kangi. Murimi nake nionaga ciringi ya guoya tanendia kana guthinja ng'ondu ciake ikigurira ndawa no umuthi no mahia matheri. O ni mwenji ino ni hathara ma ni nona muthuri gukura ruta wira wa kucirora na gutua mahuti maya no kumuri hadi muri ha. Urimi na iganda ni imwe cia ituge inya cia President Uhuru Kenyatta na thirikari yake iri makinya-ini magukinyaniria kioneki giake mahoete wonjoria wa guoya ndugatigwo na thutha urimi na iganda ikiarahurwo. Turia turaigua ni marokiria mwena wa kahua, magokiria mwena wa macani, magokiria iria, magokiria maundu mothe. Ona ithuĩ andu a guoya ni turahoya ihoya kwi President witu Uhuru wa Kenyatta aturorere muno kiga kambuni tayo ito ya KFA. Gikeno kiao ni ati thoko ya guoya ndihukaga na makirora kiririkano kia umithio wa guoya uyu wa miaka ya na hau kabere. Mwihoko wao ni ati muthenya umwe no magokira na mambie gwitira wonjoria uyu ringi. No igue kieho kiona atongoria itu ta parliament mehumbaga nguo ithondeketwo imwe na uru
no iroima mabũrũri ma nanja ta Italy, Britain, America, mabũrũri ta macio. Orĩra guoya witũ nĩ gũcina tũreka atĩa? Turacina. Mwĩhoko wao ũrĩ kũrĩ atongoria atĩ nĩ mekwanĩrĩra kĩrĩro kĩao na kayũ kanene na mariũkĩrie wonjoria ũyũ na thahabu yao ĩcangarare rĩngĩ. Niĩ ndĩyũragia ambunge icigo ici twenjaga ng'ondu matingĩnyitana to kũrathondekirwo ambunge amwe na ũhoro wa cai ũrathondekirwo na ũhoro wa kahũa, onao manyitane matũtetere guoya wĩra wa guoya ũriũke. Igeria-inĩ rĩa gwĩkĩra iganda hinya, thirikari yathiria aruti ayo othe a wĩra mekĩrage nguo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ o mũthenya wa gatano. Guoya nĩ kĩndũ kĩmwe kĩarĩ goro mũno to nĩ kĩarehagĩra ũtonga bũrũri wa Kenya. Tene no ti tene mũno, ĩno yarĩ thahabu yandĩkĩte andũ aingĩ mawĩra, no ũmũthĩ ũyũ ĩtuĩkĩte gĩko, rĩu makĩhoya thirikari ĩriũkie iganda cia kũrirũkia thahabu ĩno rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩkĩrenga Lari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Winnie Kimani.